Mr. Chomba. Yes. Karibu sana. Asante sana. Ndio no ndirario kwaria na ndaria muno ni ukwaga kanya gakwaria. Karibu sana. Nashukuru. Kweru atia Kirinyaga? Kirinyaga gutire na Kati kwa uma. Kirinyaga ndirari ku over the week. No kiroko giki ndinauma Kirinyaga. No rire ndirari na ku Kirinyaga ndinatiga kuona kauru ona kanini. Andu mothe ni mega. Kenaga tondu ni hotaga go switch kuma gikuyu gia Kirinyaga nginya gikuyu giki kingi tukimenyerete. Karibu sana. Asante. Thengi ni ndo gwitikira gukinya guku. Kiumi kiu kingi wari guku ri ni wakenirie ngoro nyingi muno no kimomereria. Wa mbere kuri pointers ciganona iria ndanyitire DJ Kovana ni gutwira ciganona iria nake anyitire. Wa mbere ni ndanyitire atiriri ati kirathimo kia mwana kiumaga hari muciari wa hari baba wao. Wa baba. Yes, kiumaga hari baba. Koguo na ngikoro maundu matirathii wega gatagati gaku na ithe wa mwana ri ndukareke mwana mahitanie na ithe one niguo we student mwega. Thank you very much. Tugicoka tukiuga atiriri nigetha mundurume uyu ahane uria ahana muthenya wa umuthi ri ni kuri maundu maiganona maria matumaga mundurume uyu a shape ahane uria ahana kana akuria hana uria riu tuonaga hana either ni anyuaga muno either ni ahuraga ciana ciake ingiraga cikaingira rungu rwa gitanda kana ni muthuri mwega kana maundu mothe gutire kindu oragia ona ndahuraga mwana ona ndaragia ndariaga school fees waugire ni kuri maundu maria macungagiriria mundurume uyu gukura uria ahana niguo no gitwira maundu macio metagwo environmental conflict exactly kana factors ni na gikuyu ri tukumeta environmental conflict tukumeta atia tukumeta riri ngwe iria icungagiririo ni maria maturigiceirie one kabisa tuthi na bena kirathi ni ndaigua nawe ni wathomire gakara wanja urute guthoma ni ndagerageririe karibu sana. Asante. Ni ugeithiti mwiroreri ndimugeithitie mugeithie please no muthi ngumugeithia na ona ndikumugeithia na kindia ngumugeithia na gigicugu ndimwire mwiroreri wa Inoro TV ni ndagukethia muno bari uri ngai akurathime muno ni gwitwirorera no mundi ndi ava kwari uboro wa mwana wa kathii tondu mwana wa kathii ni wotwikaga baba na ni wotwikaga mutongoria wa bururi na maundu maria mangi monde so wirorere na uoe karamu na karatathi tumaundu turia tukwaria abo mundu ni ndina mani ngai ni agutubuthira gukura mundu no gire kaundu amen no gire kaundu ati kahi kaure kahi kanini ri kena baba wa mundu na kena muthuri wa mundu kare kanini koguo gagikuraga treat woguo gatritwo rucini rwo muthi ndeke ngwire kaundu thiini wa kirikaniro kiria tuthomaga kiugaga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo niguo na andu aria ingi twinao thina uria twinaguo munene muno ni ati matire no menyo na rimwe ti kwenda na ngi ni guteaniria ndarenda gubuata umenyo tondu Biblia yugaga atiriri thiini wa maundu maria mothe wendaga mothe ri wiriririe ugi you know you are getting get wisdom it is the principal thing kana niguo ndu uria wina bata muno no nginya wambe utana DJ Covenant utana thaka nyamu ino rathaka ri ni ukaga na kindu gitagwo manyu ni gukwira nyamu iyo uria yagirirwo ni kuhuthirwo na ngai na kiomba mundu ni ari manyu iyo uria mundu ucio agirirwo ni guikara na as long as nduthomete manyu thimu iyo yaku ina yo muthi no korwo uhuthagira ni ta cassette twatura nacio tene uhuthagira play na eject no play eject guti undu ungi uyu wa cassette no cassette iyo ina maundu maingi muno nginya record irio ku irio ku thiini no tondu nduwi ri ugatua cassette wira wayo no play na eject play na eject ona mahiga mangihingicana ri utwara kwa bundi tondu nduri undu ungi uthomete waki nake mundu gwitwo mwana wa kahi no nyende andu mambe mamenye umuthi muwe urathikiririo umuthi wambe utige maundu maria mothe wiciragia ni uwi twambe tuke twari uhoro wa mwana wa kahi ngai ombire augire reke tumbe mundu uhana ta ithui na akiumba mundurume wa mbere mundu murume ucio akimwira ugie na dominion thiini wa Genesis 1:28 ngai erire mundu murume ugie na wathani iguru ria maundu mothe hindi iyo matiri ndari aramuhe uhoro wa Adamu wa Ewa naki no amwira agie na wathani so mwana wa kahi he kindu ekirirwo thiini wake na kindu kiu gitagwo wathani kana niha kana ni muthira marahura no urikora ni arenda kuga na gukontrol aria angi gikahi kaiga ndogu
ugagikinya ona gakionga gakiria kambiriria kwaria ri no atumia ingi aria meha ni mekuga ati gakikinya mwaka na miaka iri ni urigwa gakinyite handu gakwira mami wacha nikwambie mami wacha ebu wacha nikuonyeshe na kaigana atia tondu kiundu kiu gi thiini wakio in other words mwana ucio agikura ri akoragwo ena maundu maria Ngai ombire no he handu maundu mau mokaga makora na maundu mau mora nirio igwa mundu murume kana mwana ucio tureta wa kahii ni agire njira na ni agire direction niki gitumaga thiini wa cukuru cia thayo tugithoma maundu maria ma thayo ri he kindu tuthomithagio ni mundu witagwo Johanna Galtung agitaga structural conflict na nikio gikaskadaga kana giukaga thi twakinya level itu tukagita environmental conflict iyo turauga maundu maria maturigiceirie na mathina maria mamarehagia maundu mau ni ta mariku we ugikura ndakwirire muthenya ungi ngikwira atiriri we ukiaria ri mwiroreri ndira mani araigwa nie ndiraria na kaigwa ni ndekira kindia ni ndekira gigicugu ni ndaria gikiri nyaga niki tondu ndakuriire ndia ngithomera gicugu so ni ndina direct iyo yeri ni nguhota kwaria miari iyo yeri kuria ndakuriire nikuo gucipite uria njaragia DJ Covenant kuria akuriire nikuo gucipite uria aragia so korwo kihiko kiditamainagwo na miari uri kihiko giakwa na kia DJ Covenant cigukorwo cingurani muno niki tondu twaragia different no ti kwenda gwakwa kana kwenda kwa DJ ni kuria twekire atia twaumire nawe umuthi waragia tukaigwa ni wauga titititi mundu agiciria no ukorwo he handu ukirite he handu rekira titi riu ri ni undu waki wa kuria wakuriire muthoni korwo warereirwo akurire Saudi Arabia umuthi ungiraria kiarafu ona ingire na gitambaya kinyu korwo wakuriire kiria China ungiraria ni hau niguo so maundu maria uria uhana umuthi macipitwo niki ni kuria ukuriire thiini wa muturire wa mundu ri wa mundu murumeri ambiriria miaka 2-3 riria ambiriria gu passive kuona maundu mau nimo mamushipaga uria hana ndio wambagiriria kuona ni areka maundu na nikio ungithio muthi tari uni ungithie gwakwa muthi mwanake wakwa muthenya ungi ndirathire kumugurira iratu ndiramaka muno ni kumuria atiri urenda kiratu kiriku kiratu kiria aroro tari ni iratu iria ndanjirie iria njikiraga na kiria ndambiririe kumugurira nie ndireciria ndenda gwikira iria ciretwo Jordan ya tondu nicio cirauga no aranjira nie ndirenda kiria ndacokia hakiri ciakwa thutha ni kiria ndimuguragira mwana wa kahii munini gutiri kindu endete ta gukobia ithe no koraga nginya ithe acenduka uguo na ciari atumia ni moy aikaragira haria ithe aikaragira akoya remote ukaigwa uga umuthi ni nie baba na nie kahii kau gakwa ge kanini ndirikana nginya nikeraga mwari wa nyina karehere mai ngiria rise ndaikarira hau ndoya remote ri njuga nengerwo ki mai monkey see monkey do so environment area mundu arakurira environment ni kuga atia kundu guku mwana uyu arakurira mundu murume na nikio ndirenda mutumia we umuthi wina thina na muthuri we wina thina urarigwo mwana uyu akaumirira ku wambe urore nigetho mu understand akurire ku mundu ukurire family umuthi na munjigwe wega muno tondu ni njui nie nderetwo ndiakuririe nie nderetwo ni guka so ni njui ti kwenda mundu endaga na nie ndacokire ngikwirwo ni mutumia ngikora ndi single father ti kwenda mundu endaga gukorwo single ni gwikora ekoraga no ni ndirenda understand you na andu makarorana nginya aria mareciria mbeu njithirire reciria kuhikania maya ni maundu ma bata muno kurora utanahikania mundu uyu urenda ku date ri akurire ku view yake kana maundu maria akuritie akionaga makonie mucii ri ni mariku mundu ukurite ena baba wao na mami wao hau ni ngurani muonere wake wa maundu na mundu uri oreretwo ni baba wawe wika na mundu uri oreretwo ni mami wawe wika niki hindi ri urakura he mundu uyu mena baba wao na mami wao ri he maundu oigua makiaria kana kona maundu mau ni mo oi family ugu niguo yagirire riu ni macemania na mundu tanie nie ndinarerwo ni baba nderetwo ni guka nie ndarahura no uri oreretwo ni baba wao ni ahuragwo ithuĩ turi a baba ni tukunyangaga ciana riu ni ndoka kundu nake uyu ni araigwa gukunya ciana na ni ugu tiguo njui ciana itikunya kuringana na uria nguri tugikaiguithania na mutumia ucio no turigiana tugigakinya handu hakiri citu cietikirane so ungi ni arererwo kundu muciari uria kurite akiona mundu murumeri ndaragia kwao arume matiaragia makorwo makirite uguo ona urikora nginya mucii we wahika ku wahika we mundu murume mwina akiaria tagirira warie tondu akurire kundu ni atumia maku maugaga
na eragwo gutire na thina ona ekundana thie gacira ngaiguaga andu makiuga ndamoria muthee wanyu nake arauga atia thiini wa horo ucio muiritu uria mukuru akoya guoko na ihenya muno baba ndari na horo nyinga reke atwire uguo atari na horo nuona iyo ni fact emwe iga consider mundu murume uria wigua maikaraga nyumba na mutumia ni arenda leadership mutumia obetwo gutongorio riu angicemania na mundu ndari na uru no ndararia ndarauga twike ona kana tuthie kuna mutumia ucio agatuika conflicted angina makurire kundu andu manyua njohi magathira riu ugakora atiriri baba wanyu ni murevi mami wanyu ni murevi nawe warerwo ugutuika murevi wacoka wahikania na mundu nake kuria umite ri njohi ni kindu matendaga uhoro wakio ni kanitha gatagate andu acio eri magikaingirana tondu we wauma kuria wauma nie ndi kuria nyumite twi njohi ni ngoma nawe no hoka we ui njohi no kanyamu ga kunyua ore tunyua cai nie ndakuona wi murevi ndio na ngoma nawe wanyona itakunyua urarigwo niki ka wina thina wa nda ka uturagwo niki mugikamenyerana undu ucio ni ukorwo wi muritu muno maundu mau ni mundireta environmental conflict angi maciarirwo kundu atiriri muthuri athia wira kiroko agoka hwaini mutumia atinda mucii riu ni muoka mwacemania mutumia na wira na we wi mutumia atinda ki mucii tumaundu tu ni tunini muno DJ no ni maundu marituhagira andu muno riu ni wokira rucini ni wathie wira na mutumia ni athie wira na we wi muthuri ni wothia wira mutumia agatigwa akibanga mucii maundu mau no mari mugia ungi nake atuireragwo atiriri tondu kwenda tuciragwo na guku mtaani na nicio ithukagia andu muno mutumia aumagara ucio ti waku nawe ukurire kundu mutumia ni agirirwo ni guthie ethe kanyamu kanini nake arehe nigetha muonganiririe maundu maria mwinamo riu ugakora muracemania mucii andu mena mionere ya maisha very different na nikio kindu kire twitaga premarital counseling ikoragwo ya bata muno no andu matimioi monaga ta kamutugo tondu maundu mau ni mwandu mathia kwirwo ati mwi andu eri we umite guku no koka guku riu maundu mau mahitagiria riri here ni gwire mundu murume obirwo na kindu kiho mundu murume nigetha a thrive kana nigetha muturire wake wagire na nigetha arute optimize eke maundu na hinya wake wothe mundu murume na ndukana henio ni mundu no gikerwo ni mundu undu ungi umwire coba ugire ni maheni mundu murume aturagio ni kugathiririo mundu murume aturagio ni kugathiririo atete mundu murume aturagio ni kugathiririo nake mutumia njiraga arume mutumia ungienda gukenia mutumia urore uria ukenagia kana karia winako kana karia gaku kanini ungiuka tariu nie ndikairitu ingiuka na thwiti umuthi rucio njuke na thwiti muthenya ucio ungi gakandunga murango-ini ihenya karuga thwiti ugu no ingia guka na thwiti mithenya iri ni karirigwo ni kuona katuni kana ni kuthie henda ndi wega wone gakiona katuni tondu ndari nake na ti kwenda kwa mutumia obetwo na nature ya gukorwo tondu kuonia wendo ku mutumia ri ni kumuhe kana ni wendo kana ni soda muragura haria uguo nawe wi mutumia no nginya ugathiririe mundu murume nginya kahi na ndakwirire kuma kahi kaigana uguo ugakeraga nie uria nguonaga we nie nyona ona ndiaciarire mwana ndaciarire hakiri theri ici ni hakiri theri mwana ucio eihuraga uguo na mundu murume ucio akuraga na kiundu kiu na nginya twambiriria kuruta wira ona ndoka na ciringi igana no kwenda matano ukanjira ni thengio muno ndadi witu na ni ndona mangai ni arakurathima na muthenya ungi ni uri ndehera ngiri no nginjuria atiri ici ni mbeca wandigira riu ici ni mbeca watiga guku mundu ucio athiaga athiite na ndakwira uguo na ndunga na uria atumia mekaga undu muri wa kuraga mundu murume ni gwiciria no mucindane nake mundu murume ndecokagira ati uriona mungihitania na mutumia uria kiraga uguo agiciria kana nie njugire uru hau kana nie njikire mundu murume ndeciragia uguo ni wamwira thie wamuikia na kiano athia athiite turathi na mbere na kwaraniria na mutarani witu muthenya wa muthe DJ Covenant ni araguthithia ka araria haria hariko atuteithitie thengio muno uyu ona anagwiciria next Sunday tutingiaga topic tungiaririria ka boy child we ungiuria ngiuka guku kiumia no hatikiri no horo mutarani witu ni turakena muno ni maundu macio ratuhingura ni watwira ati arume mendete kugathiririo kana kugocwo ni kuri kaundu kwiraga DJ Covenant cokera tu nguragia Mr. Shoba ungigathiriria mundurume ri niki ungiona in return kana niki ungiona kuma hari mundurume ucio wagathiriria DJ Covenant ni student mwega muno ni arathikiriria na ageciria mbere mundu murume ri
ngwirire Ngai augire tumbe mundu hana ta ithuĩ Nĩguo. na Biblia twĩraga atĩrĩrĩ Yes. Ngai aikaraga harĩa aragocirwo Ĩĩ, he inhabits the praises of his people Yes. nawe it is direct Yes. gutiri undu ungi mundu murume aikaraga haria aragocwo tondu mundu murume ombitwo ta Ngai Aha. kumugathiriria kuu ni njui no uge nie ndingigoca mundu no tirauga kugoca uria ugocaga Ngai turauga kumugathiriria mundu ucio kuiguaga ati miario iria yumaga kanua gaku ni ya kumwambararia mundu ucio ndauma hau ri no ndukamugathirie nigetha ume kanyamu ĩ ndukamuge no riu by product ya kanyamu ri niyo mundu murume nake ekite uguo ri ungika mundu murume wega na uria ungika mundu murume wega ni ciugo nduri undu ungi munene ungika mundu murume wega Yes. ungigathiriria mundu murume by nature muguko gwake guthiaga muhuko wow tondu mundu murume nona mutumia ombitwo kwamukira nake mutumia ombitwo mundu murume ahetwo kuneana ombitwo kuneana niĩ thaa ici DJ Covenant angihe ngiri igĩrĩ thaa ici nĩ ngũthirĩra ciũria nyingĩ mũno ona kuoya mũndũ oya nĩkĩ mũndũ no we angĩkũhe ngiri Yes. akwĩre thiĩ ũrĩa ĩranjĩ Ta ũrĩa njĩkaga. ona ndũngĩciria maũndũ merĩ nĩkĩ tondũ nature citũ nĩ different Yes. we ũngĩmũnengera mbeca ĩgwĩcire mũndũ ũyũ ũhe handũ anjoheirie ũngici mbeca he handũ njoheirio no we angĩkũnengera mbia Yes. it is okay Yes. so mũndũ mũrũme whatever you do mũgathĩrĩrie na warĩkia kũmũgathĩrĩria result iria wonaga nĩ atĩ arũme mendaga nĩwona ona arũme arĩa waigua nĩ aganu na nĩ orũri Ehe. matithiaga kũndũ mararumwo hati ndakwĩra ũguo ngũrani ya mũndũ kũrĩa aumire na kũrĩa athire ĩkoragwo ĩmwe kũrĩa athire ndara na he maũndũ mangĩ nyendaga kwĩra atumia ũkorwo wĩna ũũgĩ mũno ũkamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũmũheaga mathĩna rĩ ti thaa ciothe akuona waumĩra kiugo kĩrĩa mwacemania nake kiugo kĩrĩa kiumaga no kĩa mathĩna reke ũgie kahinda karĩa waragia maũndũ ma mathĩna na kahinda karĩa mwaragia maũndũ ma kũmwaka tondũ nĩ mũndũ na ndakwĩra nginya Ngai mwenyewe ũrĩa ombire mũndũ mũrũme mahanaine Yes. arĩaga ngatho amba ũikare thĩ ũmwĩre ũmũthĩ na ũndũ ũcio wĩ bata mũno ũkĩenda gwĩtia kĩndũ kũ mũndũ kana ũkĩenda kwĩra mũndũ mathĩna marĩa wĩnamo amba ũmwambĩrĩrie na maũndũ marĩa mega na nĩkĩo nginya Biblia yugaga wambe ũingĩre his courts with thanksgiving thanksgiving Yes. ũkĩingĩra rĩ ũingĩre na ngatho nĩ Ngai yugaga ũguo na ngwĩrie mũndũ mũrũme ombĩtwo ta kĩ Nĩ ta Ngai. Nĩguo. o ũmũcokerie ngatho Yes. nĩgetha wakinya warĩkia gũcokeria ngatho rĩ you make your request and supplications wambĩte gũcokia kĩ Ngatho. no ũngĩtuĩka wĩra waku nĩ inegene mundu murume he handũ ahingaga haki ũguo na nĩkĩo igua atumia aingĩ maugaga atĩ ũyũ ona ũngĩmwĩra atĩa ndũrĩ ũndũ ũrauga it is very true Yes. wacokera ũndũ maita merĩ matatũ mana na nĩ ũndũ ũramũtwara thĩ ũndũ ũcio ũkaga ũkahinga hakiri-inĩ ona ũngĩgamba ona ũngĩũka na loud speaker wanagĩrĩre hau ndarĩ ũndũ araigua it is no nginya ũmenye atĩ mũndũ mũrũme arĩaga kũgathĩrĩrio na ndĩrenda kwarĩria mũtumia urenda go save marriage yake umuthi tondu kwina ingi muno marriage ciao cina thina na kwina mutumia na ni huragirwo thimu ni atumia acio aingi muno makanjira ndina mwana tondu atumia aciaria a ciana keri ni magiagwo ni ruo muno akiona muci wa mwanake wake ndurathie wega na ntwaragia na ingi muno aingi nginya nio mamarihagira magoka tugaikara thi nao tugeka counseling umuthi we muciari uria wothe ungika munyitane we mutumia na munyitane na nyina wa mwanake ucio muikare thi mwirane uyu mwana ni witu uyu mundu murume ni witu uyu ni weithe wa ciana na niwe urakua mbegu iria iroka rucio uria tungika ni atia tungirutira tugwagwe tumwambararie tondu ndu ucio no guo gatuma mwambarare na kuu ni kuga atia mwanake ucio ona angĩkorwo ni anyuaga bangi tiga kumwira uhoro wa bangi wiguo wa mbere wambiriria kumwariria ri ni njui andu atumia mahetwo ugi ni Ngai aikaraga na hindio mwana ona nderiga gwithambe na thiko ithano akamwira ndadi witu ni no wamenya wi guku compound ino ni ta makanjiguaga njiganĩire biũ ona korwo kwĩ mũirĩtu wa wĩra mũkaigua tambai mũhe ndadi cai tukithirenda kaundu ndirenda twarangie nake he kaundu ndirenda njire we niwe amenyanagia maundu na ni uramenya ndari undu oi no undu ucio wikira mundu murume hinya na nginya we mutumia ni njira atumia nginya ungikorwo ni ukoragwo na mbia na ni urenda guthie kugura TV ire ya 200 gwaku nyumba na muthuri uria mukoragwo nake akorwo na ciringi 10,000 mweri etha 100 ria naite umunengere umwire ndadi witu wona mbeca icio ingi bado gituongerere riria ukona utuongerere ugure ga TV
karia twiriragiria mundu ucio aguraga TV iyo tawe wagura tondu reke ngwire andu maundu mangi makorwo me maritu na atumia matiui ungiuka na ndirauga horo wa mundu murume mwikindiriku ungituika nyumba yakwa ndiukaga muci rucini ngakora firiji ira igana uguo surprise firiji igana uguo TV igana uguo urikoraga TV ungiuge horio gutari gitumi tondu ni ukire gu compete na wathani uria ngwirire mundu murume obitwo na wathani so mutumia mugi okaga na hau rutha ni arenda firiji na firiji irauma 70 nena 65 ni oi muthuri ndangiaga cigana akamwira ndadi witu na we tondu we ungihota guthura firiji mama tutithie tu uguo uthurire ga firiji mwiko ugwa kugura firiji ri ukamwira atiriri manyongerera 2,000 mani ciaga nuona ngiri icio igiri ciake cia validate iyo firiji akiri ciake ciwe niwe wagurire ki na ndakagiika ni undu ucio no kungituika athire wira oka akora firiji athie wira oka akora giti akora we na mundu ura we ikaraga thiini wa fully furnished apartment matire na ngurani tondu ndari kindu oi mundu murume ni wathani na ndakwira Biblia iraga andu thiini wa maundu maria mothe wagirirwo kugia ugi ni kuga atia ni gwirire maundu maria twitaga environmental conflict ugi ni kuga atiriri tondu ni wamenya mundu uyu wakwa twi nake akuriire maundu mahana uri ingimucokia atia ucio niguo ugi we wi mutumia we wi muiretu ciana cia tuiretu ciothe kuma cucu nginya karia kanini arume aya itu tondu ni twamenya kuria makuriire na maundu maria maramagia ri tungimacokia atia tungimacokia na ugi ni atia undu wa mbere witikire we ati mundu murume ariaga kugathiririo ndirenda kuhuthira ritwa kigoco tondu kuri andu moyaga riu mekuoya undu ucio na njira ingi ta blasphemy kana tondu wa kuruma kana kuthirikia Ngai ndirikio ndirahuthira ritwa kugathiriria mundu ucio muigurie nginya mbere ya andu nginya kwina gukite gucera andu na komete haria ni uria emuriu mundu ucio kamwira uketha kaundu tu kamwira baba witu tondu guku tukwenda no we ni wongihota gwikona we ni wongihota gwika o ithuĩ tutiui ndakwirie nie ndaturajiragwo ni cucu ati riria wi guku ndina miaka 10 no riria wi guku nyumba ino ni wamenya nie ndiguaga guoya no mutari guku nie ni njigua guoya biu Martin so arakwira atia ndukae guikara ki na ngatiga na riria ciana irathie gucera kundu kungi ngaririkana cucu witu ndi kuu nirio aiguaga iganire so na nie ngaigura ndi kuu uguo ndi ungiuma kuona thinema iria cia Bruce Lee ndiro utuku na kwaga mboga gacoka ngaririkana cucu we ngoragwo ndi sawa tukihita ituyu kuu mbea ingi twitaga ituyu utuku ni arana mundu ucio mwanake ucio esa nake undu ucio anifidi ngikura naguo mundu rume uyu urereirwo family-ini ya kuhinyiririo guku gutaragio na riu ni akinya kundu na ni oyana na muhiki kana muiretu na oe mundu rume niwe waragia how can this woman muiretu uyu encourage atia mwanake uyu aragie kana atuike mundu rume mundu murume akagwo na ciugo nigetha ni itagwo reverse psychology nigetha mundu murume atuike niwe uraria maundu maria wiguaga kwaria tondu atumia he undu tindikaga mundu tu wigue kwaria maita maria maingi angorwo mundu murume waku ndaragia make sure wa mugathiriria ri undu uria ungi ucokaga ugeka ri ni kumuria kiuria no ti kiuria gia kumuthinikania kiuria tariu ungimenya tariu ni tondu ni nyendete maundu metagwo geopolitics Russia kurathia atia ki kurathia atia ni nyendete muvira mutumia akona ndo igoro wa muvira no rimwe tondu nake ni maikara na mutumia ungi witagwo Pastor Kathi umataraga muno ri akigera hau ri ni njiguaga njuria riu Arsenal ni hure bao igiri kuga kaundu kau uguo no gatume njarie ithaa na gutire muvira hindi iyo na gutire muvira nigerie kumutariria niki giratuma mahurwo na niki maniu nuona na ungimenya muthuri ucio utaragia he kaundu endete no ndonaria ma hau Arsenal matihuragwo ndi wa maniu ni itarenda kuga no igwo rocio nake uyu muthuri we taragia ri he kaundu uyu ni oi tondu ndakwira maundu maya nuona nginya family ile wona cikenete muno aingi ao ni ugi mahuthirire tondu we ni kwanyu ni mureraga nguku ni nyaraga kuheana story twa nguku muno ugi gakora kundu kwina guka na cucu akorwo kwanyu ni mwareraga nguku ri ni uri wona nguku ciruite cikarora noguo ndi ciruaga cikarora noguo ndirenda kurwa riu cikarora noguo ona family icio wona cinjega muno ri maruire makirora natia makirora riu ri handu ha bara reke riu twethe maundu maria we wendete na maria nyendete so etha mundu ucio waku endete ki
nĩ kũrĩ maũndũ maroka kuma west kuma mabũrũri macio Maja. atwĩra na rĩu hihi rĩu thukũ ici tũkoretwo na thimũ guoko-inĩ rĩ nĩ ũhũthũ mũno wĩiguaga ta US ĩrĩ haha tondũ nĩ wamĩona ũgakoraga anake arĩa tũrarora igũrũ rĩ hihi nĩ maramirwo njuĩrĩ kana mekĩra ndwara ndaihu kana mekĩra nginya irinda nĩ atĩa kũrathiĩ ũndũ ũcio ũkĩte tondũ wa rĩrĩ ngwĩrire mwana kũraga nĩ ũndũ wa ũrĩa arona ciana iria nyingĩ twĩna cio cia arũme na mũnjohere nĩ kuga ũguo nyingĩ ciacio citikũrĩte cikĩonaga arũme strong kana arũme ekindĩrĩku nĩkĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ngĩkwĩra kuma guka witũ rĩ marutaga wĩra gwa thũngũ so mũndũ ũcio ainũkaga rita rĩu mweri mwana ũrĩa arera rĩ oĩ baba onagwo rita rĩmwe mweri so nao arĩa mũtũciarĩte rĩ magoka wĩra Nairobi mainũkaga rita rĩrĩ mweri so mwana ũyũ akũraga akĩonaga kĩ akũraga akĩonaga nyina mwana ũcio ambagĩrĩria tũmaũndũ tũnini ũngĩmũtũma tu ũngĩmũtũma akagũre cati rĩ ũkuona kana cati ya mahũa tondũ amenyerete kuona retho ya nyina na maũndũ mau nĩmo mamũkenagia so mwana ũcio ũrĩa kĩrĩa gĩcokaga gĩkamũ shape rĩ nĩ TV role model yake nĩ arĩa me TV-inĩ na arĩa me TV-inĩ nĩkĩ mena ciĩtagwo atĩa mũhũk na mekĩrĩte nguo icio rĩu ũrauga ũmũthĩ ona ũraigua tũtirauga gender America gũtiraugwo gender gũtire ndũngiuga hi kana ci gũtirendwo nguo icio tũrenda tweherie gĩthũngũ-inĩ andũ acio ũrĩa matuĩka role model yake rĩ mũndũ ũcio ambagĩrĩria kuona na ndarĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ aya nĩ kũ-act makoragwo maki-act nĩ ta ũrĩa mũbira ũhũragwo ndagĩka 90 ciathira mũndũ ũcio wĩtaga Messi ndakoragwo ahana ũguo muona kĩharo Ronaldo ndakoragwo ahana ũguo muona kĩharo auma nja nĩ mũthuri na nĩ mũtumia na nĩ ithe wa ciana rĩu nake ũndamenyaga atĩ ũrĩa nĩ kũ-act ara-act athiĩ gũkobia maica macio so ingĩhoya mũndũ mũrũme we wĩ mũnini thaa ici ta DJ Covenant ũragĩa ciana mwana ũyũ waku ũmenye ũrĩa ũkenda aikare nĩ ũrĩa ũgũikara ũmũthĩ wakorwo wĩho egũkũra ũrĩa ũhana no wakorwo ũtarĩ ho egũcipwo nĩ environment ĩrĩa ngwĩrire na environment ya ciana rĩu ti ĩrĩa twakũrire nayo environment yao nĩ TV nyamũ iria marona ũmũthĩ icio nĩcio ciramacape ũrakora mwana nĩ oĩ ũngĩmũria ũhoro wa America nĩ oĩ mũingĩ gũkĩra wa Kenya tondũ atindaga na TV na katuni ciothe ciĩ based na West na Europe so maũndũ mau maroka nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma kwĩrorera maũndũ na kwaga strong role model na nĩkĩo njĩra mũtumia we wĩ kũrĩ ũrĩ Ngai ti unfair nĩ amĩkĩte sure thĩinĩ wa family yanyu kũrĩa umĩte kwĩ mũndũ mũrũme ũmwe kana erĩ ekindĩrĩku nyitithania ciana ciaku na mũndũ mũrũme ũcio na ithuĩ arũme o kũrĩa tũrĩ twimenye atĩ ndombĩtwo nĩ ũndũ wa ciana iria wĩ nacio ciana icio the ciĩtagwo cia kahĩ ci thĩinĩ wa your circle of influence kana ci hakuhĩ nawe wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũcirera na gũcirera to nginya ũikare nacio nĩ gũikaraga o kahinda ũkaikara na othi mũgathiĩ nao handũ uka make sure maũndũ marĩa ũreka nĩ marakwĩrorera nĩ marona ũrĩa wĩkaga maũndũ na maũndũ mau nĩ megũtũma arũme arĩa nini matigarĩte ekindĩrĩku macokie ciana cia tũhĩĩ mũkaro mwerekeri wakwa aroria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ statistics ciĩkĩte ndiũĩ mwerekeri acirutĩte ha no akauga atĩ famĩlĩ-inĩ ya airĩtu kana famĩlĩ iria ikoragwo na airĩtu aingĩ na hihi mwanake ũmwe kana erĩ rĩ anake acio nĩ ta matathiaga wega maica-inĩ matirĩ na mayũ ma kũruta wĩra yani matiumagĩra ta airĩtu aya meku karĩ atĩa gũthiaga atĩrĩrĩ na tarĩu gwakwa kũhana ũguo ndĩna airĩtu atatũ na kahĩĩ kamwe mwathani no nĩ ngoragwo ngĩmenya so no nginya ndĩmũhe kĩndũ gĩtagwo affirmative action tondũ wa rĩu angĩkorwo family ĩna airĩtu aingĩ rĩ the feminism kana ũtumia nĩguo ũkoragwo wĩ mũingĩ na nĩguo wĩkĩragĩrĩrwo ũtumia nĩ kuga atĩa nĩ kũnacha atumia mendete gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩ hau ti kũgĩra nja nĩ gũcokanĩrĩria mũndũ mũrũme ũyũ ngwĩrire maũndũ marĩa arona no mwakũraga namo mũndũ mũrũme ũcio akũra rĩ maita marĩa maingĩ ndakoragwo na incentive ya gũthiĩ nja endaga gũikara haha acokanĩrĩrie no rĩu thĩna wa mũndũ mũrũme nĩ atĩrĩrĩ ndarĩ mũndũ ũramũrehera acokanĩrĩrie mutumia rĩ ombĩtwo by nature gũtongorio ndakwĩrire mũthenya ũngĩ ona ũngĩgakora mutumia ũrĩa strongest in the world angĩgũra Range Rover ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ abataraga mũno nĩ ndereba mũndũ wa kũmũtwara
na kana muthuri we amukuage nayo no mundu murume angimigura umuthi giti kia ndereba no gikare mieri iri gitari giikarirwo ni mundu ungi tondu mundu murume ni wa guthie na ni wa kwenda so mundu uyu mwana uyu wa kahiri ukurire kuu ri ndari kurite akionaga undu wa guthie nja so no nginya mwike wega tari gwakwa nie njikare hakuhi muno na mwanake wakwa akangamwiraga atiriri ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ tondũ tuthiaga nake kũhũra mũbira kũndũ tuthiaga naku kamwĩra ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ Ngai agũteithie wone mugagĩa mũndũ kana family andũ marahota gwĩka atĩa kũramata mũtumia no athiĩ kũruta wĩra nĩ njugaga arute no njugaga handũ hena mũndũ mũrũme mwĩkindĩrĩku to nginya mũtumia wakwa nĩ arutaga wĩra no to nginya na ndingĩenda kũmenya atĩ kĩndũ kĩrĩa mũtumia gwĩka nyũmba yakwa rĩ nĩgwe ekwenda kwĩyendera no ti kũmũigĩra ndĩmũigĩire we ũrĩhĩre ngau we wĩke nĩ gũka nĩ ũrĩa mũndũ augaga ona niĩ ndĩrenda gũtuĩka productive mũciĩ ũyũ ũmũthĩ ngakora rĩmwe nĩ eka kaũndũ akanjĩra ndekona nĩ kwenda enda no wĩ mũndũ mũrũme mũkindĩrĩku rĩ mũtumia waku to nginya akorwo agĩka na angĩkorwo agĩka maũndũ marĩa ekaga naku ndũkanakiri ũguo hakiri ciaku ciĩcirie mũtumia wakwa nĩ athũkũmaga na ndarandehere kĩndũ tondũ maũndũ mau nĩmo mambagĩrĩria kũrehe mbara we ng'ang'ana uma na maũndũ marĩa wombirwo nĩ Ngai atĩ we nĩ wa gũtongoria angĩigua nĩ egũteithia na watumia nĩ njũĩ ũrĩa mombĩtwo nĩ Ngai mũtumia wothe angĩona mũndũ mũrũme wake ena hakiri ndendaga maũndũ mangĩ hinya wake wothe aure haha hau thutha wa mundu murume ucio ungikona mutumia akieheria hinya wake wa muhuko kana wa gwetha he mundu murume hakiri cia mutumia ucio ni kumuira iramwira riu uyu kuri arathie ri no guitirira o kiria ndarehe ni guitirira araitirira naku no angiona ati oka na 10,000 uraguraga mahiga magwa karori igiri na mbia ciaku umuthi ni warehe hinya tondu ni oka na 20,000 mamutumia ucio muthenya ungi agoka na 30 tondu ni ona ni ureka atia ni uramutongoria na mutumia by nature endete gutongorio nake mundu mwe by nature endete gutongoria andu acio othe maikara uguo gutire kundu matangithie muturire ukagira no kahutha muno ni thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka na ngiuga mwakũrathime nĩ wega ũtũhe parting shot yaku kana take away kaũndũ karĩa ũngĩenda mwĩroreri atĩ angĩriganĩrwo nĩ macio mangĩ mothe ndakariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe ũrĩkũ undu uria utangĩenda mundu mwiroreri we uranjirorera umuthi uriganirwo ni uria ndakwirire uguo aigua ndakwira mundu murume ari ya kugocwo na nikio giatumire njire DJ Covenant wiki yengi twari nayo ati mwera kana nguku yanga ti thaa itamenyaga kiroko ni uwi thaa no ikiraga ki ikareka njogo wekuge njogo yuge thaa no mwera ni uramenya ki nawe wi mami wa kahii wi mutumia we utiate ndui maundu ni uwi biu ni amwe biu no reke ki akuge reke njogo wekuge na njogo yakuga gutiri mundu ucio ukariga gukana niwe no kamugathiriria na ciugo ciaku nigetha kuge tondu mundu murume ni mugambo ngatho cia mwanya nĩ thengio mũno niĩ ngwĩciria okorwo he mũndũ ũrateithia boy child nĩwe nĩ Mr. Shoba no thiĩ na Ngai athiĩ na mbere gũkũhe ũũgĩ ũcio atĩrĩrĩ Mr. Shoba niĩ ndĩrenda nĩ ũndũ wa boy child ĩ harĩa na mũtumia wĩ harĩa mũthuri wĩ harĩa nĩ araigua nĩ ũrenda ũmarĩrie tokorwo nginya mena seminar kanitha-inĩ mena mĩcemanio mena maũndũ macio mothe namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ njaragia na andu na tukaria na nĩ andu aingĩ na nĩ ngũmũhe report ĩyo aingĩ nginya na Sunday mũndũ anjĩra niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩgũcokeria ngatho umuthi uguo family yakwa nĩ gũthiraga na program ĩyo ya rurumuka ĩgĩthira ũguo mũkiuma studio muthuri wakwa ya ciana aciĩkĩra ngari mathiĩ Eldoret town na niĩ maica makwa ndiũĩ ingĩgũcokeria ngatho atĩa so I know nĩ ũndũ ũrateithia andũ mũno nĩ njaragia masemina-inĩ nĩ njaragia na andũ individual mũndũ akanyandĩkĩra message kana akahũrĩra thimũ kana tũkamabanga ũrĩa tũgũcemania na namba ĩrĩa hũthagĩra ya thimũ nĩ 0722 136 411 0722 136 411 uhure thimũ ĩyo nĩ tũkwaranĩria nawe nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩteithania na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra amen nĩ thengiũ mũno please geithia andũ aigana ũna niĩ ngwenda kũgeithia mami witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga mami witũ nĩ andũ arĩa nguvu mami witũ ekagwo dialysis maita merĩ wiki na mũngĩaria nake wĩciragia we nĩwe mũrwaru kũmũkĩra mami ngũcokerie ngatho mũno tondũ oguo ũkoragwo na hinya nĩ ũhotaga gũtwĩkĩra hinya na ithuĩ tũkahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na aciari mũrũmĩrĩre example ĩyo ya mathi kũmĩrĩria ciana cianyu ndĩmũgeithie mami witũ geithie mami ũngĩ witũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Kamahũha na mami ũngĩ witũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Mwea njoke ngeithie aruti wĩra othe a Promise Petroleum harĩa makutano na andũ arĩa tũkoragwo nao kũrĩa maguta-inĩ industry area kũrĩa andũ twĩtaga nyũmba 10 kũu na andũ twĩtaga depot fraternity Ngai amũrathime mũno na athiĩ na mbere na gũkĩrĩrĩria kũmũhe wendo wake
All right, amen. Nĩ thengiũ mũno ngwĩta Pastor Chomba. Nĩ thengiũ mũno Chomba nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka Ngai wa muoyo akũrathime. Asante.